Twaingĩra rumu nĩguo niĩ ndamenyire nĩ father-in-law wakwa. Ati? Wa muthuri uyu urakuhikitie mu kiria? Uyu wakuire. Uyu wakuire? Kai. Hau niho ndamenyire nĩ father-in-law. Kari waku area muikaraga? Twathia kiruta mafurana mau. Ningiona nĩ father-in-law. Riu mwaingira rumu? Nowe ni agukumenyaga? Ngimuri niki ureka haha? Kai. Kinjira kiria we wikaga nikio toka gwika. Kinjira riu urarega na ni ngina we uhikitio ni mwanake wakwa nduraga gwiriragiria. We. Ngimwira ni ndingihota. Riu kubica na kuria ngiona aca ni gucina bica. Ngitikira tu tugikoma nake. Kumurora ari na ironda. Kou? Na guku thi na kuu thi. Na nĩ kwarenda nyonyo? Ngimwira no wikirire trust. Kijira hapana, siwezi vaa trust. Wewe ulitikia kazi, wewe fanya kazi yako. Kama hiyo pesa itoshi nitakuongeza punch. Akorereirwo ni mathainirwo akinyita. Ala. Mwiko mwiriko? Kiurio niki mugwikaga. Kiro aca ni kindu gikumutambite na guku thutha nikio ngumurutaga. Tondu ngunyitaga atia kana ngunyitaga ku? Ni uria tu anyitire na thutha agioka. Anga no ta mutego mathainirwo igite. Agioka. Oka ri. Akiingira agikora father-in-law ndari giti-ini anga. Akiingira nyina bedroom yako. Muthenya ucio niguo akorereirwo wega. Wow. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muno makiria maritwa makwa ngetwo Simon K. Karibu sana ngunyite ugeni thiini wa platform ino itu na ndina maundu meri matatu ngwenda gukugwetera. Mbere nene ni gukwenderia broti courtesy of Tayari Lands and Housing na ndirona no tuthiete wega muno na about andu aria tukoretwo tukienderia broti ngwiciria taitu iria citaheanitwo no cia broti iria ndirakwendeirie hindi ingi icio ngwiciria no cio andu matonete no agikorwo hihi na wagurite broti ringi tukiambiriria mwaka gatagati ka mwaka your title should be ready aria matagirite ofici mugire na ningenagio muno ni kambuni ino tondu tutiri twaciririra maundu ma title wa promiso ni yumaga na ona migunda iria mendagia ni migunda ihandu hega muno ni ngwiraga ni kambuni ndutite nayo wira for more than 5 years now na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio ndina migunda maita meri ndina broti ndirakwenderia na haha Kithioko na guku twitaga Kithioko no kwendenda gucokia o ndagika nini kuma Ramini na hau kwanza turendia broti ici ni hega muno ni gatauni ke hau na hu ni ndonire hena mukawa munene muno andu mathiaga hau kwi enjoy mukawa wina maundu maingi zip lining ndonire nginya haigitwo ndege hau andu mathiaga kuhurirwo mbica ni handu hena potential muno na broti icio cie hau ni cia 50 by 100 ndirakwenderia ngiri 160 mundu uri okwenda kugura broti ya 50 by 100 160,000 iyo ni cash na wakigura na installment iguka ngiri 180 installment plan yo kuigira deposit ya ngiri 50 balance uri hena mieri 6 ni handu hega muno farafara cia kugwiraga ni njega migunda wengi ndinayo ndinayo na guku thiini wa Kajiado County mwena wa Emali just few minutes like 30 minutes from Emali ukinye ga town center getagwo duka moja kana haria githiini gia Simba Cement then wingire hanini mugunda uria twenaguo wi hau no yo ndirakwiria tugutinangirie ika imwe turakwenderia ngiri 380 no ngikienda hi kugura ika ta 10 no to consider bei iyo kana ika nyingi na imwe ni ngiri 380 na mundu uri kwenda kugura nuthu ika ni ciringi ngiri 200 ndirakwirire imwe na broti nyanya icio broti 8 of them ugo ni kundu no ngikigura uge ni da invest no cio thutha miaka 5 ni ngatinangia broti ngiendie ngiri 300 it is very possible to ni njui thutha miaka igana na ku kambuni cia thina ku ni njui migunda ni kugia goro na undu uri ungika ni muhuthu muno kuhura thimu ino 0715 99 9909 kana 0724333313 beyo ndakugwetera ni hamwe na title migunda yothe ina title wagura title ikagarurwa karitwa-ini riu riaku we wi hau wi muciari turorete September na no ukorwo hihi ukienda kurehe mwana waku at Skymo Creative Training Institute oke agikorwo agithoma kothi iria twina cio kothi iria turafundithania
kothi cia film production, videography and photography, content creation, digital marketing. Na reke ngwire actually ngwiciria kothi ta ya digital marketing ni iraria muno thaa ici tondu ina potential nene muno. We are there na kwi maundu tutangihota ku avoid na tungika atia twi ereo thaa ici na ni nyendaga ku encourage aciari ni wega kuroraga thiko ici Kenya ino turiri kana bururi uyu turi wa Kenya ri ni wega mundu ni githia gwika kindu ni passion ye te tondu nini njugua ni nyendaga gutuika mu mathabu no riu thutha wa gwika mathabu ri urathie hauma hau ni hau urathie gwetha wira ukuona ni wega kuroraga atiriri niki ingika na gikorwo gikindeithia wa muira ngurumirira passion yakwa na nikio tukuheaga kothi cio guku ati no wike short course ya mieri 3 ya mieri 6 certificate ya mwaka umwe uthi wambiririe guthukuma hari wambiriria guthukuma riu passion icio ciaku wina cio cia gwika mathabu na pilot na ki cifuatage baadaye because where we are right now ni ukoraga andu ingi nimekire kothi na maturaga nyumba maturaga na guku farafara na maratathi moruraga niki tondu gutire na opportunity icio thaa ici so eka kindu uramenya atiriri taru ngika kothi tha icio ndimwiraga cia media cia videography, photography, content creation, digital marketing taru icio ndirakwira cia CCTV installation, solar installation, electrical installation nimuona kothi ta icio ta njira ni kukaga wira plumbing njira ni ku ungiaga akorwo ni photography wira wihuirio tu mawira rimwe ni kuingiha maingihaga mugeka ati mukarega digital marketing ni wingira online umenye uhote kuhungura ku wega umenye kuhurithania mathabu ku no anyita electrical installation niko thitima citakihũthĩkaga solar CCTV plumbing ni kugutahũthĩra njĩra we ona we uratwirorera ri unjire kana ni ũhũthagĩra social media wa mbere ukorwo nduhuthagira unjire hau comment hau wa mbere unjire gwaku kana ni riria wiriga gwita plumber niri ni njui nduninete wiki igiri ona waikara muno mara siki ni hingikire mara na mawira macio reke ngwire taru he kimwana twabundithirie guku kaundu ta kugo ga plumbing na agithiko akiji establish na njira njega muno riu we ndoragia kawira karia wina kona wa muhe ngiri igiri wa muhe ngiri 3 uguo mwanake ucio thaa ici ni yakite ni rahota gwikomborera nyumba na ni areika mundu ucio naithe ndaguthie uguo nenehe riu ndiraiguaga akinjira riu ndenda gwetha gatuka handu njige gathito akwenda indo icio naithe ndona ni mundu ina hakiri na ni ambiriria muturire wake wega so twina kothi icio ciothe guku na tugakorwo twina mentorship njega kuri students citu na kwanza taru twina mawatho me iguru muno ma kuhota kuregulate wanafunzi aitu nigetha tuka make sure ni mararirio wega ni mara attend classes wega na njira njega na tuga communicate na aciari wega uguo ungiturehera mwana waku no twihokere ni tugukorwo tukimurora na njira ya yagirire so mwe karibu sana okorwo ni maundu ma IT twina kothi nyingi muno by the way tuhurire ithimu na 0724333313 ndenda kunyita ugeni mwiroreri wakwa kana murata wakwa na thiku ici ngwicire ndirona ndirathie nginya matura-ini nigetha ngathie nginya kuri andu maraikara nigetha tugagikorwo tukamenya maica maria maraikara kuo muthi ndi guku ndi na mwiritu gwite mwiritu ka mutumia ando no sa mwiritu na mutumia ni mwiritu mutumia ni mutumia mwiritu tondu ndirakiona miaka ya kutethite muno uguo uria kiwango-ini kiu gia gwitwo mwiritu karibu sana muthenya wa muthi ndina rugano ngwenda tushie nake haha na ngano ici tuciaga nigetha mugakilani maundu maingi na most of all kana undu uria wa bata muno kiria gitumaga nyende gushare ngano ici ni undu wa andu aria hihi mundu it is to show you have to work hard no matter what no ginya you work hard at least you want something from yourself ona korwo ni igana rimwe kana magana meri tondu andu ingi ni undu wa ringi kwaga undu ucio wa gukorwo gituma kiki ni mekoraga ni maingira morito-ini kana mogwati-ini kana maundu-ini matumaga macoke kwirira thutha-ini uguo ringi kugerera ngano ici ri reke cigatumaga uthome kaundu karibu sana my sister ningwenda urore kamera ino ugeithie eroreri aya nere maritwa maku tucoke tuthikirie rugano rwaku kuma guciarwo karibu sana ndamugeithia haria muri gitagwo Jeni Nyambura ehe haya riu ri Jeni Nyambura gathimu gaka gakwa ndikwenda kahie ni riua
Kĩgaikare haha ũguo. Nĩ ngwenda rĩrĩ rĩu tũthikĩrĩrie kuma gũciarwo nginya harĩa ũkinyĩte thaa ici tiguo. Tũthiĩ na mbere Njeri Nyambura. Njiarĩirwo mwena wa Kĩnangobu. Kĩnangobu. Ngarererwo kũu. Tũthiĩ tu na mbere rĩu. Nĩ mami na baba nĩndakorire niĩ ngĩciarwo nĩndakorire mami na baba. Na ndamakora nĩndakorire matarĩ na ũhoti ũrĩa mũnene. Ciarĩtwo tũrĩ erĩ. Mwaciarirwo o mũrĩ erĩ tu? Tũrĩ erĩ. Okay. Sister yakwa nĩwe wathomaga tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ. Okay. Niĩ ndiathomaga. Okay. Hau ũguo rĩ, mathĩ yakwa nĩokire agĩpass. Okay. Ũigana atĩa rĩu? Ndarĩ na mĩaka ta 10 ũguo. Rĩu mwatigĩrwo baba wanyu? Twatigĩrwo baba itũ. Na no ũrathoma? Aca niĩ ndiaingĩrĩte cukuru tondũ matiarĩ na ũhoti ũrĩa. Ũguo haha ũrauga sister yaku nĩwe arathoma we ndũnaingĩra ona hanini? Ndinaingĩra ona hanini. Rĩu rĩ, sister yakwa rĩ, athoma rĩ, arĩkia rĩ, rĩu akĩthiĩ akĩhika akĩndiga rĩu niĩ na baba itũ. Okay. Andiga na baba itũ hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gũikara na baba itũ. Rĩu ngĩetha wĩra. Ndetha wĩra nĩndonire wĩra wa mũkawa wa gũ-supply irio. Ngatwara rĩu ngathiĩ ngoya mũkawa-inĩ. Ngatwara mathoko-inĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu marendia mathoko. Ũguo rĩu we ndũnathoma ona hanini? Ona hanini. Ndatwara irio thoko rĩ, rĩu hau nĩho ndokaranĩire na mwanake ũmwe ndĩna mĩaka 15. Okay, ũrĩa mũnini. Mwanake ũcio nĩokaga home gwitũ. Rĩu nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndũthomaga na hatirĩ ũndũ wĩkaga no wĩra ũrutaga rĩ, twĩtĩkĩre tũhikanie ũhikie tũikarage nawe. Mwĩra hatirĩ thĩna. Akĩhikia. Ahikia kĩnduta Kĩnangobu. Okay. Akĩndehe rĩu gũkũ Naivasha. Andehe Naivasha arutaga wĩra wa gũtega thamaki. Okay. Rĩu tũikarangĩte ngĩnyita ihu. Okay. Ngĩikara nake nginya ngĩkinyia mĩeri ĩrĩa ĩbatiĩ ya gũciarwo ya mũndũ gũciara ngĩgĩa mwana. Nĩguo. Ndagĩa mwana rĩ. Na no mũraikara wega? Na no tũraikara wega. Mũthenya ũmwe rĩ, akiuga nĩ akũingĩra wĩra, mwana wakwa ena 2 months. Akiuga nĩ akũingĩra wĩra, marĩ maingĩre mũthenya magĩcenji makiuga makũingĩra ũtukũ. Makĩingĩra ũtukũ. Mũthenya ũcio kwarĩ na rũhuho. Maingĩra wĩra magĩthiĩ. Mathianga boti yao nĩ yahingũkire. Makĩgwa. Magĩzama. Okay. Mazama rĩ, mationekanire mũthenya wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Maikarire ta thikũ 4 ũguo nĩguo magĩcoka makĩoneka. Moneka rĩu nĩguo twambĩrĩirie rĩu gwĩka maombolezi. Tukĩomboleza. After maombolezi twarĩkia rĩu gũthikana rĩ, kĩrore mathĩinĩ wakwa no rĩu no thiĩ njoe indo kũrĩa twaikaraga. Cirehe mũciĩ tũthiĩ tũikarage nake. Gĩthiĩ ngĩoya indo tũgĩthiĩ gũikaraga nake. After tumekaa na yeye, rĩu mwana wakwa ahingia mwaka rĩ. Aya tondũ rĩu kauma kanini biũ. Rĩu tũikarĩte nake biũ, mwana akĩhingia mwaka. Na hingia mwaka akĩnjĩra bado wĩ mũnini wethe mũthuri ũthiĩ ũhike. Mwĩra aca. Rĩu nĩ wakwĩra ũguo? Mathainĩ wakwa. Mwĩra niĩ ndingĩthiĩ kũhika mwana nginya ndarĩkĩtie kuonga. Kĩnjĩra no mũhaka ũthiĩ ũhike. Kĩmwĩra aca. Ngauma gũkũ rĩrĩa mwana wakwa akarĩkia kuonga. Akiuga nĩ sawa. Mũthenya ũmwe kĩroko agĩũkĩra ngĩakia njiko. Akĩnjĩra we ũkũbidi ume gũkũ. Tondũ na nyonaga ta wĩ nuksi harĩ niĩ. Ala, nuksi ciokĩra kũ rĩu? Rĩu niĩ ona ndiamenyire ngĩmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra aca. We nĩwe watũmire mwanake wakwa akue. Mũria nĩkĩ rĩu. Rĩu nĩ nani nĩguo ndamũririe. Ndatũmire atĩa. Tiga nĩ we rĩ. Ũtamũgiririe gũthiĩ wĩra na nĩwonaga kwĩna rũhuho rĩ. Ndangĩakuire ngĩmwĩra aca. Ti niĩ ũcio nĩ wendi wa Ngai. Ngiuga nona nginya thikũ ici ũrĩa ũnjokagĩria. Kũmwĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ ũru. Mwĩra hatirĩ thĩna.
Tukikara ta 1 week ngiona nĩtũrambicana. Ngiuma ngĩthiĩ Kayore gwa sister yakwa. Ndathi gwa sister yakwa Kayore rĩ, ngĩmũkora ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Akĩnjĩra rĩu niĩ no nĩngũikara nawe, no ndaikara nawe rĩ nĩngũgũbundithia wĩra. Okay, rĩu sister yaku? O ũyũ wahikĩte akĩmũtiga na baba wanyu? Rĩu no mũhiku? Aca nĩumĩte kwĩ mũthuri wake. Akĩnjĩra nĩngũgũbundithia wĩra. Ndiaregire. Okay. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩũgũbundithia wĩra hatirĩ thĩna. Akĩnjĩra nĩ sawa. Kĩndũ 1:30 akĩnjĩra ũtige warugĩra mwana kila kĩndũ, ũtige wahe mwana irio na ũmũthambie, nĩtũgũthiĩ wĩra. Okay. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩka ũrĩa anjĩrĩte, ngĩruga, ngĩhe mwana irio, ngĩmũthambia, ngĩtiga ndamũkomia. Akĩhe nguo ciake. Okay. Ngĩkĩra, tũgĩthiĩ. Twakinya taũni rĩ, akĩnjĩra we ũgũikara haha, na niĩ njikare harĩa. Okay. Ngĩona Jama moka. Rĩu nĩ haha arakwĩra wĩikare? Taũni. Rĩu street harĩa andũ meyendagĩria. Nĩ wĩra wa kwĩyendia. Akĩnjĩra rĩu Jama ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, uko job? Ngĩrigwo job, niĩ ndiamenyete nĩ kwĩyendia. Tondũ we ndũramenya nĩ wĩra wake ũtwarirwo? Ngĩmũria atĩrĩrĩ, job? Ngĩmwĩra kiasi. Ngĩthiĩ ngĩũria sister yakwa nĩ job ĩrĩkũ? Akĩnjĩra we thiĩ na Jama ũcio nĩagũkuonia nĩ wĩra ũrĩkũ ũrathiĩ. Ngai. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmuoya. Akĩnjĩra no njue ni punch. Ngĩmwĩra sawa. Tũgĩthiĩ. Rĩu we ndũramenya nĩ wĩra ũrĩkũ? Tũgĩthiĩ tũkĩingĩra room. Akĩnjĩra ndaingĩra rĩ anjĩrire no njue Mr. Aragi na mwanamke. Mr. Aragi na mwanamke? Na mwagĩthiĩ gwĩka atĩa? Ngĩrigwo nĩ atĩa. Akĩnjĩra mimi, akĩruta mũbuto. Akĩnjĩra mimi na nyonyangwa. Aya. Ngĩmwĩra hapana, mimi siwezi. Akĩnjĩra ni lazima. Ngĩmwĩra hapana. Akĩnjĩra umetikia kazi yangu. Ngĩmwĩra hapana. Kũmũrora arĩ na ironda. Kũu? Na gũkũ thĩ na kũu thĩ. Na nĩkuo arenda nyonyo? Ngĩmwĩra no wĩkĩrire trust. Akĩnjĩra hapana, siwezi vaa trust. Wewe ulitikia kazi, wewe fanya kazi yako. Kama hiyo pesa itoshi nitakuongeza punch. Niĩ nĩndetĩkĩrire. Ngiri? Na ironda? Ngĩtĩkĩra. No ndetĩkĩrire gĩcingo upande. Ngĩtĩkĩra ngĩthiĩ ngĩrĩra, rĩu twarĩkania rĩ, ndathire hetũkĩte sister yakwa, ndathire ngĩrĩraga niĩ. Rĩu ũgĩcuka rumu ũgĩũka mũhĩtũkĩte rumu? Ngĩthiĩ ngĩrĩraga, ngĩoya ngari ngĩthiĩ. Oka mũciĩ akĩnjũria nĩkĩ umire rumu ũkĩrĩraga? Ngĩmwĩra hatirĩ, we ndũkwenda mbia ici? We oya wĩke ũrĩa ũkwendaga. Akĩoya mbia akĩnjĩra no tiga ũguo ũrarĩra, ũmenye hwaĩ-inĩ no tũrĩthiĩ rĩngĩ. Rũciũ kĩroko rĩ, no tũrĩthiĩ rĩngĩ. No tũrĩthiĩ rĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa ũrĩa ũkwenda nani, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnjũraga kĩnjũrage. Kĩroko gũgĩkinya kĩndũ thaa 2, ngĩũkĩra ngĩkora arugĩte cai, akaharĩrĩria kila kĩndũ. Akĩnjĩra oya mwana ũtware daycare. Ngĩoya mwana ngĩtwara daycare. Ndatwara mwana daycare rĩ, ngĩũka akĩnjĩra wĩthambe tũthiĩ. Ngĩthamba tũgĩthiĩ. Hau nĩho ndacamanĩirie na Jama ũngĩ bado rĩu ũrĩa mathire kũnyonithania nake. Tũkĩingĩra kĩrabu gĩtagwo Bubbles. Twaingĩra hau nĩho twaingĩrire, akĩnyonithania na Jama ũcio. No anyonithania na Jama rĩ, akĩnjĩta kando akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkarehe ũrimũ, menye haha nĩho tũkuona mbia. Rĩu sister yaku? Mwĩra nĩ sawa. Jama akĩnjũria nĩ ũnyuaga? Ngĩmwĩra ca niĩ no nyuire soda. Akĩnjĩra ca nyua banana ndĩkoragwo ĩ njũru, wanyua cuba 2 nĩcigũkorwo cica. Rĩu banana nĩ njohi ĩtagwo banana? Ngĩmwĩra sawa. Ngĩgũrĩrwo 2. Sister yakwa maikarĩte handũ na Jama, kĩarĩ kĩrabu kĩmwe no maikarĩte ta kona ĩrĩa mena Jama ũngĩ. Niĩ ndanyua ona ndianinire ĩmwe. Ngĩrĩo ngĩkoma. Ndakoma niĩ ndekorire rumu. Komete na Jama ũcio. Ũguo ũrĩirwo na makuoya magũtwara?
ndakomete na Jama ucio ndokira ri ngiuria ngigutha Jama ucio tawari toro ngimuria atiriri kwani kurienda aje akinjira kwani we unaona kurienda aje ngiuma ngithi ngikora sister yakwa haria thi ngimuria no unjikire u kinjira nthina waku ni kwaca ni ndihirwo na mbia ci thimu-ini haya ni urariho ngimuria riu urenda atia ngimwira ni ndathiito ro ndiraigua mutu ukindura kinjira ni sawa kinengira ciringi 50 ngioya ngari ngithie ndathie ni okire muthenya uyu ni okire riu foroinde akinjira nikio kometi mwira hatiri withambe ni tuthie rege githamba tugithie riu niho ndamwirire umuthi mbia iria ndirathukuma ni cia shughuli ciakwa na ndina bata na mbi tondu riu rathukuma koya ngimwira mbia iria umuthi nguthi guthukuma ri cigukorwo ci ciakwa ngithie ngikorana na Jama ndathie ri kindu thaa thita cia utuku ri nikuo guokire Jama ungi mrefu hivi agiuka akinjira kwa job ngimwira akinjira twende basi tugithie riu kuu tutiathire room twathire gwake bugithi gwake muci twathie gwake Jama ucio ari munene munene atia azini alikuwa na ring ari na ringi ngimuria ini nini akinjira we usijari ni hiyo Jama twakomire nake lakini nilibreed kwa muda nilibreed karibu 2 months na kusikia uchungu tumbo na bado hindi no uraigwa uguo no urathi kwendia kana riu kwa hapana riu ne ndarugama wira ucio riu nyambe riu ndi honi sister kwa muthenya umwe agiuka akinjira we no gukoma ure expect mwana akwa arari arohwo daipa nake kimwira riu no rona demo rwaru ndahona ri ne nguthi gwetha savings ciakwa ndeigire kimwira ona umuthi ni ngwiyumiriria ithi thoko-i njuke njake haha gakibanda-i njige tunyanya na ngeragenye ni akinjira ni sawa uri ukuona wega no menye wira uria nduratiga guthie niguo uraingiri mbia nyingi kimwira atiri thina kamera atiri thina hau niho ru ndokire ngiakirwo gakibanda hewe Jama brought ya ni katiagira ngimira sutani jenge kibanda Jama uria wao katiagira akinjira ina shida ntakubujengea kibanda akinjakira kibanda ajakira kibanda ru ngithi thoko ngiuka na nyanya itunguru ngiambiriri gukerera andu nyeni no na ta ndirakera nyeni bado no ndiraigua ndiri sawa muthenya umwe ngiukira ngira sister yakwa atiriri nie ndaremwo ni kibanda ndagutigira kibanda ndenda guthi kuhika hikio brought yo ikaraga ni Jama uria wajakiire kibanda Jama ucio tuikarite nake ta mwaka na nuthu ri kinyiti ihu na mwana uri ungi muri onake ndanyiti ihu ndari mugikuya ari mubaruya kumbe ari na mutumia mucii mutumia wake muthenya umwe agiuka agitukora agitufuruga atufuruga kuria twambicanaga tukirwa ri ngigwa gikomera nda icuri giitika riu hau niho Jama anjirire atiriri ona agikuyu mutiwe commentain ihu angikorwo no reke ihu riume tugitigana ni gigicoka gwa sister yakwa ndacoka gwa sister yakwa ri ngithi ngimwira riu kioski kiria ta ndure watharia ri ningwenda kwenderea nawe na wira akinjira na nduri float ri gukubidi twenderee na wira uria twarutaga riu tucoke niguo tumenye ni atia miratiri thina muthenya ucio tugithamba tugithi twathie ri muthenya ucio ndionire client ngimwira ni sawa to muthi ndinona client ri ninguthi hari uguo ndimukomberere ranji na breakfast akinjira atiri thina ngithi ngimakombera muthenya ucio ngikuruka na riu muthenya ucio ndamakombera ngikuruka tauni ndaikuruka tauni kindu thaa 9 fatheni rwakwa agiuka na nduthi
ndiamumenyire to ni ekirite ngina ya bucuri riu client twaigira rumu niguo ni ndamenyire ni father-in-law wakwa ati wa muthuri uyu urakuhikitie mu kiria uyu wakuire uyu wakuire kai hau niho ndamenyire ni father-in-law kari waku area muikaraga wauma kayo ore ndiraikuruka tauni nake arauma arakuira tauni ni gukua kuaga na we ni akumenyaga niwe ni amenyire ni nie ngai akinjira atiriri riu we urarega na ni ndwirite ngwirire kuma riria mwana ucokere atiriri ni wona client uga ni ehumbiranitie twathie akiruta mafurana mau ningiona ni father-in-law riu mwaingira rumu no we ni agukumenyaga ngimuri niki ureka haha ngai akinjira kiria we wikaga nikio toka gwika ngimwira ndingihota nie we umothie akinjira riu urarega na ni ngina we uhikitio ni mwanake wakwa nduraga gwiriragiria we ngimwira nie ndingihota riu kubicana kuria ngiona aca ni gucina mbica ngitikira tu tugikoma nake tai father-in-law he uguthie atia riu tokoma nake ri akiuma auma ngiikara ta ndagika 10 thiini riu mugutigana atia kana riu ri mwatigana ni uguo ni tukuonana ringi kana guguthie atia anjirire we bikuruke mucii rucio kwao kimwira ni sawa na ni mugutigana in good terms riu we ni wamwenda kana yani ndamwendire kuringana na marihi make tondu arakuriha cigana andeire 700 na yangi marihaga 5 ngigua ndenda uguo marihi make akinjira we rucio ni ugaikuruka kimwira ni sawa kijuri mwana hana atia kimwira mwana e sawa akinjira sawa agiikuruka nie ndathie ri ndauma riu ndacuka stairs-ini ri ndenda kuonia sister kwa ndina gikeno no ni arona ndire na gikeno akinjuria niki kimwira ca kimwira rumu nyuma na mzai na ukuria ni mzai uriku akinjuri mzai uriku mwira we ni ukumenya ni thina waku kiroko gu tugithi nyumba kindu thaa 4 ngihariria mwana tugikuruka twikuruka kwa Sunday tutiakorire mathainirwo twakorire kanitha tondu riu urathi nginya kwa mucii kithi ngikora father hau kimugeithia akinjira he no hite kairitu gakwa kuhia riu ni umeiva ala ngimwira ni sawa ngimwira thengio tugikara thi ke mwana akimuria ni aje baba kwaje na akimwira poa mwana riu ni anenehire ni aramenya kwa tugikira ko bado mucii na ina itheru riu aca ti theru ti theru na nduraigua hena thina kuona ati uyu niwe kagutai na andu angi mucii gutiari andu angi tiga wo father tu kwa bidiri ta urire ndeirire na ngoro angikorwo mwanake wake ni akuire ri na ndandigeire kindu gia kurera mwana no uyu niguo wira tu ungindeithia kurera mwana ri hatiri undu itangika tugikoma nake mucii riu twakoma nake mucii ri mathi akiumira wira ri akingora akiuria niki wierire guku we akirwo ni father ati tigana uria ungi teke ikare guku ona kumania no muthi ndarauma guku ari ikaraga guku turerage mwana witu guku ngiona hau father ni andetera tugikara riu guikara kundu guthie ndigũthiĩ ukibidi tuikarage riu na reke kuu kwari na andu angi kana inyu atatu twari ithu atatu na kana ruga sister yake muthenya umwe mathi agithi mugunda tugitigwo na father umirite thaa 7
agĩũka rĩu agĩkora rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraharĩrĩria ranji akorereirwo nĩ mathainĩrwo akĩnyitanyita ala mwĩkũ mwĩriko akĩũrio nĩkĩ mũgwĩkaga kĩrwo aca nĩ kĩndũ gĩkũmũtambĩte na gũkũ thutha nĩkĩo ngũmũrutaga tondũ ngũnyitaga atĩa kana ngũnyitaga kũ nĩ ũrĩa tu anyitire na thutha agĩkorererwo gũkũ gwa gũikarĩra akorererwo rĩ akĩũrio nĩkĩ mũgwĩkaga atĩ nĩ kĩndũ gĩkũmũnyitĩte nguo nĩkĩo tũkũrutaga atĩ nĩkĩo tũkũrutaga tũkĩnegenio hau nĩ mathainĩrwo no ndarĩ aramenya hena ũndũ ũrathiĩ na mbere agĩturia akĩnjĩra nĩ ũraria aca niĩ ndiariri tondũ tũtiguanaga nake mũthenya ũcio makĩhĩtania tathĩinĩrwo akĩoka gũkoma gĩtĩ-inĩ na gĩtĩ kĩarĩ hakuhĩ na rumu ĩrĩa ngomaga agĩũka anga no ta mũtego mathainĩrwo igĩte agĩũka oka rĩ akĩingĩra agĩkora bathainĩrwo ndarĩ gĩtĩ-inĩ anga akĩingĩra na tondũ nĩ ingĩrire kũrĩ we mũthenya ũcio nĩguo akorereirwo wega tũgĩtĩrwo andũ a mũciĩ na rĩu haha already nĩ mũgũkomete na rĩu no nĩ ũru gũkĩũrio ũũ rĩ rĩu we ũraigua bathainĩrwo atĩa nĩ aragũtwara wega ũrĩrĩ kana sawa niĩ ndiguire tofauti atĩ ũrĩa mwanake wake arĩ na ũrĩa arĩ niĩ ndiguire tofauti na nyingĩ nawe no wakĩmenya nĩ ũmenyerete kwĩyendia rĩngĩ nĩ ũgĩcemanangĩtie na andũ na rĩu haha mwakoma nake rĩ nĩ arakũrĩha kana rĩu haha rĩu nĩ kĩwendo ananilipa arakũrĩha cigana ananilipa tu saa zingine 600 saa zingine 700 na we ndũrona nĩ ũrehia niĩ ndionire ta ndĩrehia tondũ ndonire ta ngina ta ndatengwo ta watengwo tondũ ndathi mũciĩ gũkũ kerwo coka kwa mũthuri guo sister yakwa arakwĩra wĩyendie sister yakwa aranjĩra ndĩyendie ngĩona rĩu ta maranitenga rĩu haha nĩ mwakorererwo mamu wanyu nĩ mbu akuga kana augire mbu auga mbu rĩ akĩhinga mũrango na kuburi akĩambi kũhũranĩra thimũ na nĩ ũtukũ mabrother mũthuri wakwa magĩũka masista moka magĩkora baba rĩu tũkĩambi gũcirithio hau rĩu hĩndĩ inyuĩ mwĩ rumu ĩrĩa kana mwĩkũ rĩu twĩ kũu rumu ĩyo rĩu tũgĩtwo gĩtĩ-inĩ tũkĩrwo ikarai haha mũtwĩre nĩkĩ mũgwĩkaga niĩ ndiariri ndacokirie rude ndoriri mathainĩrwo rĩrĩa mũrũgu akuire rĩ korwo nĩ wanyitire wega rĩ ndũngĩrona maya no tondũ nĩ wanyoniri ndũrĩ na bata na niĩ rĩ na arabu tini kwaca ndethire mũrũme guo nĩye wanjethire aya rĩu haha nĩ ũkumbũra makĩnjũria atĩ agwethire kũ ngĩmwĩra mũriei kũrĩa twacamanirie hau nĩho mzaya ambĩrĩirie kuga auga rĩ rĩu tũikarĩte rĩu nginya rĩu ndaingatwo home rĩ Nũingatwo kũu waingatwo ũtukũ makĩnjĩra matikarenda kũnyona na makĩndunya mwana aya mandunya mwana rĩ rĩu njikarĩte ta 2 months rĩ rĩu waingatwo wa thikũ ndaingatwo ndathiĩ kwa best yakwa ndũgũcoka kwa sister yaku njikarĩte ta 2 months rĩu nĩ gwakinyĩte handũ tũtiahũthagĩra trust na bathainũ ngĩkora ndĩna ihu rĩa bathainũ rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa ngĩthiĩ stage harĩa bathainũ akuhagĩra ngĩmũkora kĩnjũri wathire kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrĩ o gũkũ tondũ ona mũtiaragia nginya na thimũ ngĩmwĩra niĩ noramenya ndĩ mũritũ kĩnjĩra rĩu hau nĩkĩ kĩrakũmakia ala karĩ kĩmaramari kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu nĩkĩ kĩrakũmakia na mwana nĩtũkũrera kĩnjũri wikaraga kũ ngĩmwĩra njikaga kwa best yakwa akĩnjĩra ũthiĩ wethe nyũmba ya 15 na wethe gĩkondoro na tũthaburia ngĩmwĩra hatirĩ thĩna ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba ngĩũka ndoka rĩu tũkĩambĩrĩria gũikaraga na bathainũ arathi gwake rita rĩmwe na rĩmwe tũkĩambia gũikaraga na bathainũ na wĩ mũritũ ũrĩa akinyia mĩeri 5 rĩ
hau anga niho baba itu anotizire. Baba nyiru baba. Kai muonanaga nake? Ndiwe no amukinyiri story ni hikitio ni father in law. We? Ehe. Faito agiuka. Ihe? Kijuria nyambura ngurerete o. Kimwira ca. Kimuria atia. We na thoguo. Kai. Ndio ndio thoguo ekuyo. Wira. Ehe. Gicokia rude. Ukimwira atia nake? Ngimwira ndiokire mucie mukinjira njoke kwi muthuri wa kwi family ya muthuri wakwa ndetikirire kuhika. Ngimwira ndiacokire ndokire kuhikio ni father in law wakwa. Akinjira nini uraririo uguo? Ngimwira sawa weka uria ukwenda aria warikia ume uthi. Akinjira ni uroneka ti uria warerirwo ni nyukwa. Ngimwira ii. Akiuma agithii. Athie ngiikara ta thiku igiri ngionana ni ma ndirahitiri muciari wakwa. Kiambiriri gwicokia. Okay. Agiuma gicoka mucii. Riu niguo ndathire kwira baba itu riu kira kindu akinjira handu ha mau mothe ri na mau hetukiire ri maiganu ri ubidi tuikare haha. Ngiciara mwana. Ndaciarire kuoyo. Ngithii gwi baba itu. Gikinya ni hiko ya kwihingura ngihingura mwana wa muiretu. Okay. Na muiretu akinyia mwaka agipass. Okay. Pass riu niho father in law wakwa ndathire riu toni mokire mathiko ri. Nginya kene guka mathiko. Oka riu niguo baba itu anjirie nona mbica iria urenda kurehe guku urenda gucina mbica. Kimwira cani ona ndiramwitite no angaigua andu ana kuu makiuga ni maroka guku mathiko o. We no amwitite? Oka ndiamwitite. To ngina ndatiganire nake ngitika ngina kwaria nake na thimu. Riu hau niho riu father in law oka ngimwira ndukanacoke guku ringi ona mwana ucio ndagite kwanyu ni ndamuheire for good. Uguo riu mwana aturaga nao? Na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu to hiki, kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming, maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Asante sana. No after mwana hapa asiri. Twathikana ri ndacoka muciri. Mucii twikarire. Tugikara na thayo riu ngina ndariganirwo ni maundu ma kwiendia. Ndariganirwo ngina ni father in law. Kiambiriri riu gwikaraga mucii haria ndandikitwo ri. Ntona ukwandikwo? Haria ndandikitwo mukawa niguo hike ri. Gicoka ho. Okay. Ngipwira he wira. Akihe wira. Gikorwo mundu mwega biu. Nikatoa kazi, ngiruta wira. Taruta wira riu ta mwaka riu ndarutire wira mwaka umwe. Iro ni baba itu atiriri ndirenda uthi gwi cucu wanyu. Cucu wanyu? Ndiapinga thire nake. Ngimwira ni sawa ngithi gwi cucu itu tugikara na cucu itu. Tuikara na cucu itu harakati iyo ri. Ndakoranire na mwanake umwe ari muikamba. Okay. Njira ni akuhikia. Tugikara akihikia. No ukuhika ringi? Aiki ucio nituikarire nake. Ucio ni ndonire tuikara ihinda iraihu nake. Tuikara nake ri Sishiki ball. Akijuri kwani wewe uzangi? Kimwira mimi ninazanga juu before wewe nilikuwa na watoto watatu na mmoja ni anakuwa hai. Njira hapana. Na nimo wewe na ciana ithatũ kana igĩrĩ? Ithatũ.
itana kigwa kijira wa kwanza ni mwenye nilipatanga na wa pili. Kimwira mimi nilikuwa na watoto. Akapingana. Akitia dawa kwao ya kienyeji. Kijira utabidi ukunywe dawa ndio unipatie mtoto. Yapinganire nake. Hau uguo ri ndianyitire ihu tugikara nake ta miaka 2 hau niho anjirire utabidi urudi kwenu shoka to aciari ake nimarehaga thina twikaraga Kitui umire rukonyu wathie Kitui twikaraga Kitui mamu wao niarehaga thina muno to niugaga mimi nataka mjukuu akimwira ru tawgina akenjera mami to ni ararehe thina ri ukubidi winuke uthi wikarange ndefange tigwefange fangaga efanga kuhikania na ndarahiki muhiki ahikie mundurume mwenzake mundurume mwenzake wamenya nake niere de musiere he thamiri iraga mundu ikondu na here igukararagia ni ngigwa ndirenda biu guthi kumuona ngithie ona ndoire mbia cia baba itu ngithie tathie ni ndathire ngikora murango wi open nona ndungigutha to ni gwaku ngihumburika atini riu hindi ni thutha gwikara ihinda rigana atia hindi uraumite kuo 1 month ndathie ni kuhumburika atini undu ndoni ndambite ngiona tari muhikie ina mirire gucoka to ndahumburika atini mamaka mehugurire yothe ngiona ni njama ni kumaka ngiremwo kwaria tondu riu ri wa kariki wakora magika takorire muthuri wakwa thita kai azini oraria jamogi wanarara huyo jamaa wakwa wamefunga ujue ni boma aina watu ni boma aya sasa umewapata kwa tendo jamaa uyo kuinamirire ru akuinamirire ndu uyo gwiciragia ni muhiki mehura niguo ndonire ni jamaa kimuria ni nini unafanya agikira nake agikara thi kimuria ni simu tu ungeweza kunipigia nikuje kijira hapana najua nimekosea lakini utabidi uni understand jamaa uyu uko inamite kumaka kuria ndagia tumire makeri aramwita babe amwira atia ati babe huyu naye ni nani jamaa naye akamwira hebu nyamaza kwanza Gemwira unaona mimi siwezi rudi huko venye nimeona wewe endelea na huyo na riu ri ihinda riu riothe muikarite nake tondu wa njira ni muikarite nake kwa ihinda ri kwa taumire umenyete no wa maundu macio ni ndiumire menyete riu muthenya ucio niguo ndamenye no ni ndaiguaga na andu makiuga atia makinjuria we uhota guikarania na mundurume ucio atia na ndendaga hiki endaga arume kamera chata ni ndire ndaigua undu ta ucio na ndari anjira kindu ta kiu biona jamaa ndiraga kunyiti ihu ni we tukanitie ni we thukirie withukia atia riu azinu ni wanjirire ni ndamenyire ndingiciarithia to wanyua dawa ri ndathire thibitari kivyangu ngirwo ndingiciarithia uguo riu thina niwe imwira riu we ukwenderea ona arume wenzako na tugitigana uguo riu we ona nduikarire kuu ndikarire ona ndenda gucoka kuu ringi azini riu hindi yo muthenya ucio wathi wa makorera no gucoka acokire kana ni ukurara ndikurara ndumire kuu ngithie kwa demo ungi wetagwo mweni na hau tugithi tugikaranga nake niguo anjirie mimi nimeishi kukuambia na wewe uko unani understand kimwira unajua kama hujashika mtu unaweza mtetea hau dauma ko ngicoka mucie acoka mucie niguo baba itu anjurire nike woka wi murakaru wira atiri kinjira nie ngimwira riu nie ri ni nogete ni maundu ma kuhika
na maundu ma guthie gutinda ngiururia ngijuria ukwenda atia kimera ni ngwenda undware kothi ngindwara kothi yake ya kuohaga riu hau niho ndathire kothi nginyita kothi ngiuma hau riu ngithii kwandikagwo riu wira kiri-ini saruni tabiri kwandikagwo saruni riu ngiambiriria gwibangaga ngikombora nyumba riu ngehera mucii ngibanga riu ngina riu kinya handu riu ngetiga kwandikagwo saruni nurona mucara uria ndirandikirwo saruni angikorwo ndoha mundu umwe tukugayana na gatagati amwe ni saruni riu ngiambagiriria kuohera mucii nyumba gwakwa ona kuru kwanyu ngiambiriria kuohanagira na kuu ukinyite msimu wa Dithemba-ini uri kazini yakwa akinjita akinjita riu karagita kinjira riu karagita turute wira guku wira ni muingi ngiona na hau ni hega to nona kuria ni tauni-ini ngiuka riu tukiambagiriria kuohanaga guku nake tukiohana no ngina riu ngika ati ngioya riu ki maisha hanini o riu ukoretwo wi guku okay we hey wina miaka igana wewe o njurie tu 26 na sasa hizo mambo zote umepitia sister yako ucio akwendagia kora guku no tutire twaraniri nake hata siazitaka kumuona tena wewe tondu ndakunyitire guoko uria kwagirire ye babanyu my dad had passed this year wa riu nowe mutigarite na sister yaku na mutiaragia na gitumi kia hene rugano ruru rwakwa ri ni kwenda kwira mundu uria ungienda gwika undu ta ucio ndekaga ri ndabati gwika ti undu mwega ta ucio tori kuri undu tori kwa kwendia kana ta kwendia ndure umithio juu hakuna kenye nilipatanga kwa kujiuza na kuambia mtu yoyote asijaribu kitu kama hiyo sio kitu poa kama saa hii atuongeleshani na sizi yangu mutiara nageria na sister yako na ngiko ni anyitire wega tha ici tungiri hamwe ntunginyitanite no ndakunyitire ndanyitire wega ngenda kwira mundu wothe ndakaneciri gwika mundu uru mundu angigoka hari we munyite uria habatie no mu advice uria angika mundu ungimuteithia nima handu ha kumutwaririria biacara-ini ta icio kana mundu-ini moru ni uruo no guingira andu okay ona ni hau no nyongerere njuge atiriri ni undu wa andu aria maratwirorera mundu wanyu angigoka ri kana mundu wothe oke ringi niwe ehokete tariu we ni ithe ndwanjira mwaciaritwo muri eri na mama wanyu ni amutigite uguo no baba wanyu wariho uguo hau sister yaku ni ahitirie piu tondu we niwe munini tondu ni ukunjirite niwe munini agutigire gicagi ona kaba angiagwetheire handu kahaso tariu uguo raugaga gibanda ugathie ukona 200 ona akorwo ndagwika undu munene agakuheaga gia kuria tu etiguo na ha guikara gukira gutwaririria maundu-ini ta macio riu nona nginya he handu kunjirite ni warwarire na nginya ni wathi wacemania na father in law kwanza riu namenya riu kwanza riu ugikuyu tungitwa kurumirira ugikuyu riu ucio ni theti mugiro nona ni agutwaririria maundu-ini moru uguo we wi hau hihi ringi mundu wanyu angigoka kana mundu ungi murata oke akienda uteithio kuma hariwe tiga kumutwaririria maundu-ini ta macio matari mega okorwo ndukuhota guikara nake ri kaba umwire ndikuhota ukira kumwikithia maundu macio moru another thing hau ni ndamaka muthu fathaini rucio ari oho hata sijui ndui ucio nake kai ni agithiete muno ucio nake ni athiete muno no riu ri thina rio gitumaga mundu ekore maundu-ini maingi kana mathina-ini maingi mamwe ringi ni njaga gutua cira kana kujaji tondu thina mundu ena thina ni ekoraga maundu-ini maingi na maritu muno na ringi ona aciari no wega ringi muciari watigirwo mwana
ndigukiuga baba wanyu nĩ ahĩtirie nĩ gũkũrekereria tondũ no kwa kũrekagĩrĩria gwa sister yaku nĩ gũteithĩkĩra kuo no nĩ wega rĩrĩa mwana mũciari atigĩrwo mwana geria kũnyita mwana ũcio guoko nginya erũgamie ona kota rĩu baba wanyu nĩ agũtwarĩte gakothi kau o harĩa mbere ũtanoka na gũkũ no korwo ndũngĩakoranire na maũndũ macio mothe na njoke njĩre airĩtu ũndũ ũngĩ by the way kũhika ti gũkorwo gwĩ solution atĩ ũhike nĩ ũndũ wa desperation kana ũhike nĩ thĩna mũndũ ũcio ũrakũhikia tondũ rĩngĩ no wakuona mathĩna marĩa ũragerera agũgũtĩkĩra advantage tondũ nĩ aramenya wĩna mathĩna atĩ tondũ wĩna thĩna wauma kĩhiko-inĩ gĩkĩ ũkarũga kĩrĩa kĩngĩ wauma kĩrĩa ũkarũga kĩrĩa kĩngĩ ta rĩu naigua mũirĩtu ũyũ Wanjĩra wĩna mĩaka 26 na ũkoretwo hiko-inĩ cigana 3 hiko-inĩ 3 na mĩaka 26 ũguo ĩyo ndĩkoragwo ĩ solution ona ũngĩkĩhika kĩa mbere wone nĩ gĩa fail rĩ ndwambe wetangĩrĩre ũguo wĩrute wethe kaũndũ ũngĩka na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ngano ici gĩtũmi gĩa gũciĩka mũno rĩ nĩ kũmuonia atĩrĩrĩ wĩrutĩre wĩra na moko maku ta rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe madam na rĩu thaa ici ona rĩngĩ tondũ no ũthiĩ ũguo heneke nĩ mũndũrũme kũhika ti solution nona gakothi kau wĩnako kanini ga kuoha njuĩrĩ wagĩrĩirwo rĩu ũmenye hihi ona Ngai angĩgũteithia rĩngĩ wone mũndũ angĩkũnyita guoko haha kana wone handũ hega ũngĩruta wĩra kĩrĩa ũrona thiĩ ũcokanĩrĩrie nginya ũhote kũiga gacaruni kau gaku ũhote gũthũkũma wĩrũga tondũ kuma haha ũthiĩ ũhikio nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ũkiuga nĩ ũkinye mĩaka 35 ũkore ũthiũrũrũkĩte hiko ingĩ ta 10 wateithĩka na kĩ o gũkũ wathiĩ ũkauma na mwana gũkũ wathiĩ ũkauma na mwana so inyuĩ mũratwĩrorera tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ twĩroragĩrwo nĩ rika rĩu inyinyi na andũ arĩa maragerera maũndũ ta maya korwo wĩ mũirĩtu wĩ hau rĩngĩ nĩ wageria kĩhiko nĩ kĩarema amba wĩrũgamie tondũ ũkoraga andũ aingĩ marahika nĩ ũndũ wa desperation ũgakora mũndũ ndarĩ na gĩa kũrĩha nyũmba mũndũ ndarĩ na gĩa kũrĩa no na tũtigacoke kuuga mawĩra matirĩ kuo mawĩra mekuo wĩra wĩ kuo twĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka thĩinĩ wa internet nĩũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra thaa icio no ũngĩthiĩ ũhingũre page ciaku o gũkũ wĩikaraga andũ mamenye ng'ania nĩ atubaga njuĩrĩ tondũ nĩ ũkwĩ market rĩ ũrĩa kĩhũragĩrwo thimũ no getwo nĩ andũ sijui kau naona no rĩu ũngĩikara hau uge gũtirĩ wĩra rĩu nĩ mwana ndĩ wĩ haha nĩ ndagĩire mwana rĩu wĩ ũkona solution no kũhika mwĩrutĩre wĩra na moko manyu na challenges imwe kana maũndũ mamwe mũtirĩcemanagia namo anyway ndiũ ũngĩkĩenda andũ magũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩkũ kana hihi ũngĩkĩona wĩra mwegega kana we nĩ wĩiganĩire gũkũ no uge na ũkĩheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no aranĩrie nawe ingĩona handũ ingĩona kawĩra ta ga saruni ũguo kega ingĩnyitĩrĩra okay ũkĩheane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe kana gũgũsupport 011 000 5932 cokera rĩngĩ 011 000 5932 marĩtwa wĩtagwo atĩa Jane Nyambura sawa thengio mũno Jane Nyambura nĩ ũndũ wa gũshare rũgano rũu rwitũ na ithuĩ na nĩ njũĩ mũndũ wothe werorera rũgano rũu mũndũ nĩ wega erutage wona ng'ano ici wonaga gũkũ by the way na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ he tũcĩra tũmwe mũndũ ambagĩrĩria gacĩra kau rĩ ũgakora harĩa gagũkumĩrĩria ti handũ hega na nĩ wega rĩngĩ rĩrĩa wathikĩrĩria ng'ano ici cigakũheaga experience na nĩ wega niĩ njugaga nĩ wega gũthoma na rĩene handũ ha gũthoma na rĩaku ũngĩthikĩrĩria rũgano haha na wone gacĩra kau nĩ koragerera rĩ menya harĩa gagũkumĩrĩria ndiũ kana wanyita na tũtigĩkaga ng'ano ciothe hihi cia andũ mathiĩte makona maũru nĩ twĩkaga testimonies cia andũ monete wega andũ marathimĩtwo nĩ Ngai andũ magereire njĩra iria ciagĩrĩire andũ momĩrĩirie na makarathimwo nĩ Ngai na makona maũndũ mega na we hihi ũkĩhĩtĩtie njĩra it is never too late wega no gwetha njĩra ona maandĩko nĩ matwĩraga gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na aremwo nĩ kũmĩetherera ũngĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũraigua ta rĩu onawe harĩa ũrĩ tondũ wĩ harĩa hihi nĩ wakĩhĩtirie njĩra it is never too late you are very young wĩ mũndũ very young mũndũ ũngĩambĩrĩria rĩngĩ na ũrũgame wega na wĩrũgamie thikũ ici kwanza nĩ airĩtu na ahiki nĩo mena mbeca mũno na ti kũigua atĩ kana kĩ nĩ andũ nĩ kwĩrutĩra wĩra na moko mao so long as nĩ weĩtĩkĩra ũrĩa ũhana na wĩtĩkĩre nĩ ndorire na nyone atĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũthondeka mũtũrĩre wakwa you make that decision
wina uhoti na wina capability ya kurugama wega wikare maisha mega mundu athia akambiriria thi na kwaga tamaa ukaga tamaa ati tondu ni rona ng'ania ni araikara nyumba ni areka ng'ania ndungimenya maundu mari areka nigetha ikare maisha macio araikara na angikorwo maisha macio araikara areka maundu moru maria matagirire ri onake agacoka o haria thi uguo na inyu muragera njirire citagirire tiga gukena muno atirire urona ni ugacire muno wewe muiretu kana we mwanake ni ugacire muno no maundu maria areka ti maundu magirire menya atiriri maundu macio mwisho at the end of the day ugathie kwambiriria haria zero uguo riria werorera ng'ano ta icire cokagia meciria maku na thutha ndiha ndireka maundu mahana atia aikorwo ni urona ni uhititie ri go back to the nini muthingi-ini niwenje foundation njega muthingi mwega na wambiririe na ni ukurugama thank you muno ni undu wa gutwirorera ni njitagwo Simon K karibu na njuge ni wega muno ni undu inyui murathi na mbere ku subscribe I call to subscribe tikira ku subscribe na ngikorwo hihi wina rugano rwaku ungienda guciana ithui namba itu ni yandikagwo hau 0724333313 iyo ni namba itu ungienda gutukinyira ungienda gutuhurira ungienda undu wothe tupigie kupitia hiyo namba nitumwendete muno ngai wa moyo murathime muno na mwike maundu mega asanteni sana thank you. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje and we've had a very good session on cyber security and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited and you can bring in your children and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months and I'm going to be here for about another 4 or 5 months and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001, talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice. When did you join Skymo? I can't remember, but. How was the journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, right? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George, Yeah. tell us something. Welcome to Skymo.
here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where's our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Sisi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa acha wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Lia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwas. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huko maploti ziko, ukikuja tu
Naweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luz iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to Skymo, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come enjoy Skymo Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.